raigua retwo ni hinya uyu raigua tete kirigiriro tondu ni murugamia wira tondu miaka ni thiangite tondu ndari undu angioererwo tondu ndoi ucio ngari ya nyumba naki ciana ni irahingire cukuru ndoi kana gucitwara gicagi kana guikara nacio Nairobi. Yes. Ndeke ndimwira he is still a man of God. Yes. Or a woman of God. Yes. Ngoma aigua kana fara ngeita ando boga seedbed wana ore ino maniriria inyita cigaitiririo mai rucini thaa mugwanja hwaini igacoka ikaigirwo nyeki iguru ikahorera itu-ini ya Murungu ria mwene mugunda no igoka Ngai akauga uyu kuringana na uria ndenda kumutua ni ihinda ria kumuheria seedbed ndimutware mugunda. Yes. Hau ni ogwati a Kristo aingi matigeire Ngai hindi weheririo thiini wa nursery kana seedbed kabici handagwo ivika yahandwo ivika hau ni kanitha witũ wa PCA uga njitegeme mbona mukezi sana he andu akinyaga mundu wa Ngai ona tugitungatagira Ngai ucio Ngai uyu hote kunyitithia ni ibungo tondu eragwo ni haria toi kunyitithia ni ibungo mbona mukezi sana na no Biblia yuga thino ya kumena wikiri undu ucio meciria-ini maku ni yambire gwika atia koguo ngikuo wi njira-ini ya Ngai mana nginya tukumenye ona ungitukuwa na ng'ong'o ona ungituika atia wothe ona ungitutungatira atia mana nginya turikumena angikuo nduri mumene menya wewe ndi waingira njira cia matu-ini uria guku mahuti-ini. Bwana apokee sifa sana. Actually rauga korwo muri aguku thi andu athi no mamwende ta muri ao angikuo muri aguku thi ri andu athi mangimwenda ta muri akwao no tondu mutiria thina ri matingimwenda tondu mutiria thina ri biashara ndingimwitikira. Ndio kama kioneda na makiwa na raia ono kiaria ati ng'ombe yao ni omugoco ni kuregwo ni thi ta mutiria thino biashara ni gukurega tondu ri waki kiko ni kurega kera kurega ni kende akuri iko ingitwetia by force by fire tagi yaku. Bwana apokee sifa sana. Hema utogeria tuthi Bwana apokee sifa sana. Amen. Ile watu wakoikarira miaka 47 mwana ora gicukuru tu andu kae ni okire na ni weige tata nyitira imagego aturabia kuga uranengera kinya we love this. Amen. Iye maundu maitu uria Biblia yugaga thino wa kiroho andu aria twitikitie Ngai ni ndihujagiria andu atini you have a Land Rover you must work kana hoye Ngai ahutie mundu akurathime nema no ujire radio vai gwa kuma matu-ini kugu no nginya umenye atiriri thino turi ori yambia kumena Jesu Kristo nema yamena Jesu Kristo ri neki muthura kugu thino ri tuiga biashara no nginya kona opposition tuiga thino tuiga kanitha no nginya kona opposition. Very true. tuiga na kione kino nginya kigena opposition tuika undu wothe kugu umenye gawe gukuthi we muonoku you are most wanted criminal. Ni uthamaki wa nduma nema na rundu ungithie thini wa kwa Al-Shabaab umeria turenda kurehagia bebe tondu umenye we Mukristo na andu athi na thino wana Somalia kugu hindi ciothe uraikara guku andu aria matari ahonoku airetu makiro yuruku wao yuruku maduban yuruku avocado za mumias yuruku ngwaci cia githi we uracoka nginya ukauga Kenya ka mako jogo thomuthi ugathio ugithio korio ka urarwarire munyiginyigi yani urio ngeyu na go it is good but a Christian angigeri ko inonyo ne goma Mukristo thaici angigia ni ngorona kakarika ya ka Mr Bean na binega karita ka Mr Bean ri andu akonyu makuga ni ngoma rakiri atia akoheire no mundu athi angigia ngari te ori ena hakiri nema ni ahota kuivanga understand this already akoire nema ndanyita thaici Njoroge ungiuga mara muiritu uyu haria barari ni umarayo urahura mundu athi mangiuga mari ni aronire ungi mwega gukirora marari nake ni we gwibanga no nyita ndorore uria Mukristo eke aunje turia Kristo the reality tujie kumera atiriri come to Jesus record ngimatwe ka discourage tubone compare atiriri tweriwo tuka kwa Jesu nikuo kwega iko njega riu ninguthira miaka 35 36 mwiritu wa gwitũ itura na twana 30 na ni ahikire lazima uweze ku understand kugo kuika gwitũ it
is by force. Kwa ikania wito, it is by fire. Kugia wire na kugashira na kwekera nguo njega, it is by force. It is by force, by fire. Yes. Angĩkorwo wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, rĩu no nginya ũmenye nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ, korwo mũrĩ a thĩ ĩno-rĩ, ĩngĩmwenda ta mũrĩ ayo. Yes. Ndio nanyita kiugo kiu. Korwo mũrĩ a thĩ ĩno-rĩ, ĩngĩmwenda, yani ũngĩkira gũkũ kauga atĩrĩrĩ, ndũrĩ wakira ũkaona atĩrĩrĩ, surely andũ aya a kĩrabu-rĩ marutaga mbeca o Friday cia kũnyua. They never drank. Na matirĩ ma struggle. Yes. No we nginya ũraria cai na indathi nĩgetha ũhote gũsave. Na ndũĩ kũrĩa ithiaga. Nĩma. Akristo othe mauga ndirĩ. Andũ ambia mũndũ ena thuti ya papo. Yes. Mwĩre ndũngobere ngiri 20 ndirĩ. Ndetĩkĩria Ngai. Yes. Thia harĩa ũkore harĩa kĩrabu gĩkĩ kĩragothwo harĩ. Ũkarage cinyita faro wage. Chapua mesa. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kwĩ maũndũ tofauti. Rĩu no nginya wĩkire ũndũ thĩinĩ wa your mind. For you never belong to this world. Yes. Gũikara thĩ ĩno-rĩ, tambo tũthomere kiugo kĩu wega. Atĩ andũ a thĩ mangĩmũthũra, menyai atĩ nĩ niĩ mambire gũthũra. Korwo mũrĩ a gũkũ thĩ, andũ a thĩ no mamwende ta mũrĩ ao. Korwo mũrĩ a thĩ ĩno ĩkĩmwenda ta mũrĩ ayo. Ũngĩgera thoko ya avocado, customer makara raini. Yes. Customer makara raini. Thiĩ na mbere. No rĩrĩ, inyuĩ mũtirĩ a gũkũ thĩ. Inyuĩ mũtirĩ a gũkũ thĩ. No nĩ ndĩmũthurĩte. Kuma kũrĩ andũ a thĩ. Nĩkĩo andũ a thĩ mamũthũire. Tũkinyĩrio hau. Yes. Nĩ kũmũthura ndĩmũthurĩte kũrĩ andũ a thĩ. Na nĩkĩo andũ a thĩ mamũthũire. Yes. Ithuĩ tũtirĩ twauga atĩrĩrĩ, rora rĩu arĩa. No ahonoki. Ũmwangĩia Mackenzie ehirie, tarora ahonoki arĩa. Yes. Tarora ahonoki. A Kristo. Father arakwĩra na ibada. Rora ahonoki arĩa. Ndĩrenda gũkuonia. Yes. Rora ahonoki arĩa. Mũhunjia ũmwe arera andũ matuta. Rorai. Na nĩ ararakarĩtio nĩ ciana ciake, ena rũtha rwa kwarĩria ciana ciake. No mũndũ wa thĩ angĩrumana. Tarora kanyamũ karĩa katũrendete ka mũkũrinũ ũrĩa. Jesu nĩ wambararia ngoro iria ciothe cinamĩtio. Koguo kuga wĩ mũhonoku ti kuga ndũkũrĩa thĩna. Ũrĩa thĩna nginya ngoma ikahuha hũni. Thiĩ kwa andũ a thĩ ũkora gũtirĩ nyenje. Thiĩ kwa ahonoki thaa icio na megũkũ studio. Ũramwĩra ona tũngĩthiĩ gũcera gwake ũtukũ, akwamba gũtwĩra ndagĩka ĩmwe hau nja ambe acithitũre. Nĩgetha ciothe ciithe marima-inĩ. Nĩ mũhonoku. Na acihũra ndawa itikuaga. Mwĩciria nĩ ndaramara prepare. Na twarĩkia kũingĩra-rĩ, cietagĩrĩra ndagĩka 5 ciambagia kumĩra kwanja iria itarĩ mathagu, iria itarĩ manyoya, iria ci thithi. Ikambia kumĩra ta vampire. Ĩyo nĩ ngiria. Nĩ ngiria. So nĩo ndakwĩra, hano wagĩrĩire gũtaũkwo na kũmenya mũtũrĩre waku. Amen. Ũmenye ndũrĩ wa thĩ ĩno. Nĩkĩo nginyĩra nĩ gũgũthura ndagũthurire, nĩkĩo thĩ ĩno ĩgũthũire. Koguo thĩ ĩno ya gũthura ĩthũrĩte wĩra waku, ĩthũrĩte kĩhiko gĩaku, ĩthũrĩte ciana ciaku, ĩthũrĩte ũtungata waku, ĩthũrĩte kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nawe. Nĩkĩo Biblia yugaga ũũ. Matũthomere ndagĩka 2 thĩinĩ wa Mathayo 11 from verse 12. Mathayo 11:12. Nĩgetha mũndũ wa Ngai wĩyũmĩrĩrie harĩa ũrĩ. Nĩngeragio nĩ andũ arĩa mainaga tene raugaga agendi ngũmũmĩrĩria mũtikamake mathĩna magathira na inyuĩ mũkene. Tũkũrũina Mathayo. Ndoka kwĩra andũ a Ngai Mathayo 11 kũrutia mwarĩ 12. Kwambĩrĩria 12 nĩho